Ndugamano ya marihi yeeri thiite na mbere na kuhiuhia ngwatiro gatagati ka Ahuthiri hinya wa thitima na kambuni ya utambia wa thitima guku bururi-ini KPLC rigwitigitwo moko-ini ma ruhonge rwa magoti niguo kugeria gwetha kihonia gia gutura hari thina uyu. Ciira wa guthitanga kambuni ya KPLC wambikitwo igoti-ini ni ngwataniro ya Ahuthiri hinya wa thitima guku bururi-ini ECSK kwitukira wakiri wa Polombo ya ngwataniro ya kioro ta KPLC ni kurihia Ahuthiri ya thitima marihi ma iguru makiria niguo kuriha mahuthiro ma kambuni ino ma mwaka muhituku. Kuringana na mwandiki munene wa ngwataniro ino Samia Molo, ngwataniro ino ikuruhanirie arihi ya thitima hari itua riri na ingi ao matirataukirwo nginyagia gitumi kia wongerereku uyu. As Electricity Consumer Society of Kenya, we want to categorically state that we are not going to allow this to happen. We are not going to sit and watch and see this happen, because this is a bill which cannot be explained. Nigio Molo ni oreti ya Kenya kugereka kere biro ciao kuna kana hire na marihi makiruku na magikorwo ho maranirie na ngwataniro niguo gwetha kihonia. So you can post, if you have your bill which is erroneous, at Elcos Kenya tweet. You only need to give us 3 information of your bill, that is your name, the account number of your bill, and the location. If possible, you also show the county and the road where you are. Then we can take that and upload it on the other list of the items that we are following up on. Munini wake wakiri wa ngwataniro ya Polombo ni ugite kambuni ino ni agararite kihoto kia mu Kenya agikwa kambuni ino ni regete ya Kenya muigana wa shilingi bilioni 2.1 hari mieri iri hitukite. Kenya Power and Lighting has admitted that in November 2017 it changed over to a new customer system, and in that, when they did that changeover, it is true that it generated erroneous bills, and that the bills that ended up with the consumers was far much more than what ought to have been charged. Medekithia macira wa Ahuthiri ya thitima ni hamwe na marihi ma iguru matikogererwo kuri Ahuthiri ya thitima, mbeca iria irihitio Ahuthiri ya thitima icokio ona kana icikio mieri iria yukite, kambuni ya KPLC ndekarege thitima kuri ya Kenya aria matarihite marihi ma iguru, na kambuni ya KPLC icoge muhira kuri ya Kenya kumana na thina uyu. Ningĩ Mboya nĩaugĩte thirikari nĩagĩrĩire kwambia mũbango wa gũtwara ũramati wa ũtambia wa thitima kũrĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũcindani wa thogora handũ ha ũtambia ũyũ gũtabanagio nĩ kambuni ĩmwe tu. Ona kũrĩ ũguo kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ, minista wa hinya wa thitima Charles Keter nĩareganĩte na ũhoro ũyũ. Nĩ ndugamano ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea gatagatĩ ga kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC na Ahuthiri ya thitima. Rũhonge rwa Ahuthiri ya thitima rũgĩthiĩ na mbere na kũria magoti mathingatithie kĩhoto na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũhũthĩri wa thitima ndanahatĩrĩrĩka ona makiria. Handũ-inĩ ha mĩtha wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.